Yuma thikũ ya gatatũ ya mũcemanio wa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na mũingĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya ũmũthĩ akiunanĩra njũng'wa na mbeũ njĩthĩ kũrĩa matarĩirie ũguni wa riboti ya BBI. We affirm our strong support and commitment to the BBI and commit to aggressively market the BBI report in our respective counties with a view to helping them discern the benefits contained in the proposed policy, legislative, administrative and constitutional amendments. Uhuru agĩũkĩra na njĩra nene atongoria arĩa makoretwo makiuga BBI nĩ ya kũguna mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga, akiuga no mũhaka mũingĩ wĩtĩkĩre gũtigithũkania ũteti wa mwaka wa 2022 na riboti ĩno. Meraga ithuĩ tũrenda andũ makorwo mena ũrũmwe na nĩgetha mahote kũnyitana na ndũrĩrĩ iria ingĩ na nĩgetha Kenya ĩkorwo ĩ kĩndũ kĩrĩkũ kĩndũ kĩrĩkũ karai nĩ atĩa. Uhuru ndanate marĩgu gũteanĩria ikinya rĩa mũnini wake rĩa ũheani wa hurumbarũ o ũndũ ũmwe na ũteti wake wa thĩni na itonga. Agĩtarĩria moguni marĩa megũkinyĩra mũingĩ wona riboti ĩno yahĩtũkio, President nĩaugire kĩrĩa marongoreirie nĩ gũtigĩrĩra mũndũ wothe wĩtanĩtio na nyũmba ya Mũmbi nĩagunĩka na kĩgĩna makĩria gĩa ũthii wa na mbere matũũra-inĩ. Uhuru na kazi, Uhuru na BBI, Uhuru na BBI. Nĩ tũrahĩtũkia kana tũtirahĩtũkia? Kweno yothe mũrona nĩ ũndũ wa thayũ ũrĩa ũrĩ bũrũri ũyũ, naguo thayũ rĩ, rĩu he njĩra ĩrĩa ĩtemetwo na nĩyo ĩgũkĩrwo ya BBI. Nĩ twaiguana? Twĩgiĩ ũigananu wa atumia na arũme nĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrĩirwo na njĩra nene riboti-inĩ ya BBI. President nĩonanirie kwaga kũiganĩra na njĩra iria ihũthĩkaga kũheana iturwa cia nominations kũrĩ atongoria. Akĩaria ciĩgiĩ thayũ, Uhuru nĩokĩrĩire ngũĩ iria cieyumĩririe mwena wa Gĩthũrai hĩndĩ ya mũcemanio wa Raila Odinga na wa Bama hĩndĩ ya mũcemanio wa Ruto, akiuga ĩno tiyo njĩra ĩrĩa marenda bũrũri ũgerere. Nao mbeũ njĩthĩ na mũgambo ũmwe magĩtĩkĩrania gũkinyia ndũmĩrĩri ya BBI matũũra-inĩ mao noho gwĩthema kũhũthĩrwo ũru nĩ ateti. Hau gabere President Uhuru Kenyatta nĩ egũthũrimĩte waki wa thoko ya Chaka ĩrĩa anĩrĩire nĩ gũkorwo ĩkĩrĩkĩrĩra ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe ũkĩte. That we shall desist from divisive and toxic politics that threaten to fragment our unity as youth from Mount Kenya. Kũnyitanĩra hamwe nyonia nĩ igana mekuga nĩ tũkũnyitanĩra hamwe tũrute wĩra ũyũ twĩ hamwe. Ngai aromũrathima. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.